Inyo te modo le uguo. The governor has already taken care of that. And you B. Why can't I get an A? Idio te uragia tereri, twahinga cukuru, ukaweuria tereri. Evithi yao twahingura cukuru ri gacoka na ki. Inyo te modo le uguo. The governor has already taken care of that. Were nike kiragirio thome. Wauma cukuru hede ya holiday. We hingire uthome. Tiga na ichera ria ciana ingi. Tiga we chera, anako ni guchera, you go with the best. Ndwacera na mundu tira akiurura ati aruga wenda guthoma ati githomo ni giaki. Angi maugaga ati ndirathoma ona ria thomu ri matie kundu mathiete. No, you are not the same. Leke ngwire urikona degree kwanyu mucie. Ona igo mundu atigire standard 8 akiuga ati ona ria mena degree ri matwara moto bike. Ona ria mena degree ri tumondaga mugunda. You are not the same. The day is coming. We na degree utige ucio rauga ati muri magana ake mugunda. Koguo uthome wikire kio na nigetha you do not let the governor down. Itaiguana arutwo mundu kwenda ukenia governor throughout his or her life goko iguru ngokenia governor na ki ni guthoma nake akauga ati ciana ici ciothe ni ndachirire cukuru, ciana ici ciothe ciathire university. He will be a proud governor wherever he will be. No go twari kanira na hede ciothe mundu akihoya mahoya make Ngai ndeithia, Ngai ndaucokia Ngai ngatho ni undu ogima kwa mwiri ukahoera governor ke ona governor toro governor agikirwara ri mbeca cia guthomithia nacio ri rĩu thikumutwara India. We nĩ gũthiĩ cukuru tũtikũmũheire gima wa mwĩrĩ. Ndũiguana aciari nĩguo tũhere governor athiĩ na mbere yarĩkia mĩaka yake. Tũngĩrerwo governor ũngĩ rĩ no athiĩ na mbere na program ĩyo arĩkia mĩaka yake rĩ deputy president ri, deputy governor ri, kana deputy headmaster ri, yetwa take over nigetha thina bena program yo. Deputy headmaster no. Thegio gaitwa murathima thia bena kumutaithia. Where was he? Next time please nie gukohera Ngai ugokotwire deny na wagwa muno ukona A-. And God will bless you. Mweke thina bena wikira kio na nigetha governor ugaisha na ici ciakwa itiadete down. Twakinya hauri riu ndirenda, with all due respect, we will be upstanding as I invite the governor to talk to us. Dero hari muthuri goka ukwamba gutwariria witagwo member of county assembly wa itora ritu ria Nyeri town witagwo Mbogo. Ondukiriria ndoya please. Thank you DG. Our governor Mwalimu Mutahi Kahiga. Thank you our governor Mwalimu Kahiga, majority leader county assembly, CC education, CC present, all protocol served. Na ciari murega Ngai ni mwega na hindi ciothe muri akenu wega biu ndu wa governor kumuhe mbeca ciana ithome. Thank you Your Excellency and governor. Ni wa mbere ni gucokia ngatho ni migambo ira ugire ciana ici ni guthoma na marikie tondu aciari ingi matingĩhota gũkinya hau ciana ici nigetha ikahota gũkinya na icio nĩ dream yao. Na inyuĩ aciari ciana ici na inyuĩ mũgĩcirorete tiguo gavana ciarorete na inyuĩ mũcirore nigetha gĩthomo marĩkie na mahĩtũke nigetha nao magatuĩka gavana wa rũciũ, president wa rũciũ, deputy president wa rũciũ na gavana wa rũciũ nginya deputy governor. Ĩrĩ tiguo tondu akimwira gitwa nditagwo Mbogo wa Kirago ni nie muci wa Ukunyiri town Rware ward na ndauda kio ni thengio ni guciru handu ha tuma
function ingi haka ngemi Your Excellency tumakuheana hama twaheana kuo ndikurite tuma na CCU chief officer githi tuma hau kuro function ingi ndakioneka ndiko ndagicererwo tikore manguremete Your Excellency nyumo wira wa account. Thank you very much. Na itala wikire gwita tuna majority wa kwa gwitwo bunge bwana Kanyugo mzee wa kula Mahiga. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Governor witu Muthuri Mugatha Mutahi wa Kahiga, Deputy Governor Warui Kinaniri, His Excellency. Tuko na waziri ambaye anashughulikia mambo ya elimu na chief officer wake Bwana Keretai, chairman wetu Bwana Mworia, my colleague member of County Assembly ambaye ndiye mayor wa tauni hii Bwana Mbogo, wazazi ambao wameandamana na wanafunzi pamoja na officers wengine wote, all protocols observed, kwa sababu wakati mwingine huna protocol yote. Wazazi na wanafunzi ambao wamekuja leo ni undu wa kuoya checks cia gutuma mathii na mbere na githomo. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Thank you muno. Chitagwo James Kanyugo Mwangi witu bwana gavana ngiuma kiroko kuma na heho nene kioro na njikarite uguo njikarite ni tondu ngia guikara uguo ni mukuhingicana na wetha na ndona guku ni gukuniara njuge ndikwenda kwaria muno to maundu maria maingi ndakora mari marie na ni mario mothe ni bwana Mbogo haha. Ithuĩ no gucokeria tungicokeria gavana ngatho cia mwanya ni undu wa gukana program ino ya scholarships ya ciana citu cia county ino ya Nyeri na agathie level o kuria level ya wodi twana twiri wodi kahi na kairitu miaka itaramenyeka ni igana riu gwiciria ni mwaka wa 7 continuously